ceceni ya Inoro TV. Rucini rwega rwa tariki 4 mweri wa kanana mwaka wa 2025 tugakunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV mwiroreri. Ino ni tafarira ya uge waku ya muthenya uyu wa mwambiririo, muthenya wa umuthi tukiaririria ndeto ciĩgiĩ kuhurana na unyui wa njohi gukira githimi undu mwe na dawa ingi cia kurevia, maundu maria makoretwo makihutia bururi na njira nene na makiria kuri andu ethi. No na makiria ndereti ino turakurehera kumana na mendekithia ruhonge rwa kurua na dawa cia kurevia na kada rwiriga kurekereria kiumia kihituku rukiendekithia mogaruruku matiganite thiini wa wendia wa njohi eritajira ya kugeria kuhihi kunyihanyihia muhuthirire wa njohi guku bururi. No mitaratara imwe hiria ruhonge rwa na kada rurenda ikorwo igikinyanirio na nigetha kunina thina uyu nginya hamwe na miaka ya unyui na uhuthiri wa njohi yambagiriria riu miaka 21 thiini wa tabarira itu ya uge wa kumuthenya wa mothe andikitwo mohoro matura matiganite ona ni megukorwo magitumenyithia uge waku tuthikiririe na tuigue mawoni maku kurumirira ndeto ino yothe ĩgiĩ ũhũthĩri wa dawa cia ndũgũvia. Nie nditagwo Gĩcimo Joseph. Nina ni njitagwo Gathoni wa Njihiano mbere ndaya mwiroreri twabe tukumenyithie mohoro maria tukuhaririirie. Na tukiambiriria mohoro maitu ni ati ruhonge rwa ugitiri mwena wa gicua-ini ni rwiranire guthie na mbere na kugacirithia ugitiri makiria ihinda-ini riri cukuru cihingitwo na ageni makaingiha gicigo-ini kiu. Komanda wa borithi gicigo-ini giki augite afitha a ugitiri ni methaite wega niguo kuhitana na ciiko o ciothe iria cingitheraria ugitiri kumana na ikundi cia nyanake iria ciri gatagati-ini ka arutwo aria mahingite cukuru ihinda-ini riri. So I want to assure the people of Malindi that your cries have reached us and we are equal to the task. Therefore, rest assured that we have had a few incidents here and there and they are going to be addressed. So we are trying now how to follow due diligence in execution of court orders, how we mitigate issue of crime generally, and coming up with strategies to counter the juvenile gangs. Also, last week we had several incidents of drowning, and we have lost quite a good number of our people, several bodies, and that's attributed to the fact that the tides were very high. So I want to caution the people of Mombasa, please follow the advisories given from time to time. Now when the tides are very high, please don't go to the ocean. Tafarira ya waki wa thukuru wa KMTC kaunti-ini ya Kirinyaga ya kugumirwo ni ndugamano ya atongoria na muingi icigo-ini cia ubunge cia Gicugu na Kirinyaga ya gatagati miena yeri ikigucaniria tafarira ino. Na ona thengia wa munini wa President Professor Kithure Kindiki mweri-ini wa gatandatu kwiranira mbeca cia waki uyu Kirinyaga Central ni nyoneku. Mwandiki mukaru wa ugima wa mwiri Mary Muthoni augite tafarira ino egwakwo Kirinyaga ta uria Boni wa Thuku aratariria. Ndugamano ni tumukite gatagati-ini ka atongoria na ikaria gicigo kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati na gicigo kia ubunge gia Gicugu iguru ria kuria cukuru wa KMTC wagire ukorwo giakwo. Maro-ini ma minister wa ugima wa mwiri Adan Duale kuri muruna wake wa githomo akienda maheo ikumi cia mugunda wa thukuru wa anake wa Kianyaga na niguo gwaka KMTC nimo marehete nganja ya gwakwo gwa thukuru mwena wa Kiruguya na iria rari yambiriirie. Koguo turenda kwira Duale na Migos ndeto ici tigani kubebaniriria uyu mugunda te wanyu no andu ma Kirinyaga
nitumenyithwe niguturege kana twitikire. Guko ikaria Kirinyaga ya gatagate makiuga ati ni mereirwo wakio kuona ati thibitari munene wa Kirogoya niguo wina uhoti wa kuria mugunda waheanirwo ni thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Mugunda uyu ngavana na county government ikibiana we bakuve na referral hospital ona ni makinya manini ukinya ya referral hospital nigetha aruto marikia kuthoma mathoma mabuku mathoma thiore makathie practicals ke. Na hĩndĩ igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Mbiri Gĩcũgũ MCA kuma mwena ũyũ makĩrurumũra ndereti ĩno magĩkinyĩrĩria atĩ no nginyagia thukuru wakwo gũkũ mwena wa Kĩanyaga. Kwĩna ngucanio ĩno ĩkoretwo ĩku ya KMTC. Nĩ twaboire KMTC. KMTC nĩ training ya kuthomithia mandagĩtarĩ. Na ĩgĩproposwa yũke yakwe Gĩcũgũ. Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte atĩ president nĩeranĩire thukuru wa KMTC wakwo mwena wa Gĩcũgũ gũkũ ũkĩrehe kĩriga kuona atĩ mũnini wa president hĩndĩ icera rĩake nĩerĩgĩte kuga atĩ thukuru ũkorwo gĩakwo Kirinyaga ya gatagatĩ. Gũkũ no nginya twake KMTC tena president yakiugire koguo no nginya twake. Nitafutie mheshimiwa pesa ya kujenga KMTC, watoto wetu madaktari wafundishwa hapa Kirogoya. So hiyo kazi nitafanya. Mwena wa Kirogoya mugunda wa eka 5 nĩguo ahetũkĩtio gwakwo KMTC, no rĩu nganja igĩkorwo ciĩyumĩrĩtie kuona atĩ naguo mugunda wa Kĩanyaga nĩguo wagĩrĩire gũkorwo gĩakwo KMTC ĩno. Deputy President yo kabende na maraba na mbeca cia empowerment Kirogoya Boys agĩtũ promise na akiuga kuma mweri-inĩ wa gatandatũ nĩtũkwambĩrĩria gwakĩrwo KMTC. Rĩu thutha mũtheri tũracokire kũigua na KMTC ĩtĩrakwo andũ ma Kĩanyaga tio turenda cukuru iyo ya ndagĩtarĩ. Mwena wa Kirogoya mugunda wa eka 5 nĩ wahetũkirio gũkorwo gĩakwo KMTC, no mĩhang'o ĩno nĩ ĩrarĩ yambĩrĩirie no rĩu nĩ kũgĩte na nganja thutha wa ngucanio wa icigo ici igĩrĩ cia ũmbunge. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thirikari nĩ ĩranĩire gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ ĩkiuga kau nĩko kabirũ karĩa gakahũthĩka hĩndĩ ya kũhoya gũtungatĩra a Kenya itĩna rĩa kerĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Naikuru ya irathĩro, munini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte hamwe na tabarĩra iria irakinyanĩrio ica ikuhĩ nĩ barabara nene ya Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu nginyagia Mau Summit kaunti-inĩ ya Naikuru. Makirima mũingĩ nĩo meyumĩririe mũcemanio-inĩ wa kũhũra ikundi njeki thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Nakuru High gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mũcemanio ũyũ ũgĩtongorio nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki. Kindiki akĩhũrĩra thirikari ya Kenya Kwanza marebe na kwagithia kĩene mwaho wa mũng'ethanĩro akiuga thirikari ya President William Ruto nĩ ihotorete gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. Iko makosa gani sisi viongozi kukuja hapa na kutoa pesa kidogo yetu na nyinyi vikundi mnatoa yenu, tuwaongezee stock, tuwaongezee ile pesa mnafanya nayo biashara? Iko makosa gani? Iko makosa. Kwa hivyo tuendelee na hii program ama tusiendelee? Tusiendelee. Unajua naibu wa rais, nimesikia mwingine anakuita ati Mr. Soprano. Wacha wakutukane, sautini yako ni Mungu alikupea. Kweli si kweli? Huyo mwenye yako na bass ama alto, hiyo sauti yake inatunufai nini sisi kama wananchi wa Nakuru? Sauti ya mwanaume inanufai chochote? Arambe! Nakuru hoye! Fire si fire! Noma si noma! Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ kĩhĩri gĩa atongoria arĩa ekumanĩte nao thutha arĩa magithĩtie kĩene ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngio thirikari kuma kũrĩ mwaho wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ. Watu wasitoke huko wawaletee fitina. Watu wasikuje hapa wapiganishe. Watu wasikuje hapa waambie muharibu mali yenu, kesho ndio hamtakuwa na pahali ya kwenda kufanya kazi. Mchunge mali yenu.
mpendane. Wengine ni wale ambao walipewa kazi wakashindwa kufanya kazi. Tumesikia wengine wanatuambia ati empowerment, mtu akipata pesa kidogo haimsaidii. Huyo anasema ukipata pesa kidogo, yeye mwenyewe anasimama kiti cha urais. Na anakuambia wewe ati umchangie apate pesa ya campaign. Wewe ufanye yeye empowerment. Sasa Rais Ruto amekuwa rais kwa miaka 2 peke yake. Ameweza kuziunda stadium zetu, na kutoka leo hadi mwisho wa mwezi huu timu zote za Afrika zinachezea stadium zetu mambo ya michezo. Hiyo michezo ikifanyika ni kusema watoto wetu watapata kazi kule. Ribotera Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nayo tafarira ya Galana Kulalu iria irongoreirie gukuria irio na gikiro kinene no ithiete na mbere kwigariura ta uria itanyitwo guku minista wa mai Eric Muga agicera kuona haria ikinyete. Murugamiriri wa ihinda wa ruhonge rwa urimi wa gwaitiriria mimera mai onake no athurimite tafarira ino iria itanyitwo guteithia bururi kwa dadura makumbi ma irio. Darasha ya Galana iria riu ikinyete gatagati gwakwo iratanywo kuhuthia mihango ya kurehe indo iria irahuthika urimi-ini migunda-ini ino. We have inspected the progress of the bridge. Now we have piers constructed. We have been to the contractor's yard. He is in the process of precasting the girders or the beams to support the deck, and that is ongoing. He has done around almost 10, and we are looking forward to ensure that that bridge is completed as fast as possible to allow access to the site so that we can have fertilizer and other inputs coming in. And also right now we're also looking to have not only inputs coming in but the actual crop, the maize, leaving the site. Na mwiroreri hau niho turatirihera mohoro maitu ma ithaa riri na riu tukuingira imwe kwa imwe thiini wa ndereti itu. Na ririkana mwiroreri no ukorwo kiaraniria na ithuĩ kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 2288 utwire kana hihi mendekithia maya ma ruhonge rwa kuhurana na dawa cia kurevya kana hihi ni meguteithiriria hari guteithiriria bururi gwicokaniriria makiria kuri aria marikite ukombo-ini wa uhuthiri wa njohi na dawa cia kurevya. Mukirore onge wa studio Geshimu Joseph no gutwambiriria na ageni aria ari nao nona ni mukirore onge wa studio no tugukorwo na mumemba kuma kuria kwa Nakada nigetha makorwo magituthereria ni gacira kariku marenda tugerere. Geshimu nĩ ngatho mũno makĩria gathoni mwena ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa gũtũtereba wega thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa mohoro ma Inoro ithaa-inĩ rĩrĩ, na ngĩkũnyita ũgeni mwena ũyũ ũngĩ wa studio kĩririkane nginyagia andĩki aitũ a mohoro nĩ meharĩirie wega. Nĩtũgũkorwo tũkĩhungura matũũra matiganĩte tũigue uge waku harĩa we ũkĩrĩ mwena ũyũ wa studio. Toguo gathoni auga ndĩ na Richard Wanjirũ ũrĩa nĩ mũtongoria. Karibu sana thĩinĩ wa Inoro TV tabarĩra ya uge waku, na ningĩ ndĩ na o Richard Kagiri ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa endia a njohi kuria kaunti-inĩ ya Kiambu. Twambĩrĩrie nawe. Asante sana. Ngwĩhoka no okĩra wega. Nĩ okĩra wega. Njohi tũkĩambia nawe tondũ wĩ ũkĩrĩ biacara-inĩ ĩno. Maũndũ maya na mĩtaratara ĩno yothe ĩramwĩra atĩa rĩu kwambĩrĩria rĩu gũthiĩ na mbere? Nĩ ngwamba ngeithie athikĩrĩria aitũ kũrĩa itũra rĩa Kiambu arĩa mandũmĩte nĩgetha ngorwo haha ndĩmere ndĩkuona nĩ ngũmwakilisha tondũ mendagia njohi ĩrĩa njega ĩrĩa njĩtĩkĩrĩku. Njoke niĩ ta mũtongoria wao njuge mendekithia maya maingĩ mamo kana mothe nĩ marĩa hatarĩ handũ ithuĩ twahucicirwo thĩinĩ wa kũmaharĩria kana ona gũtuĩka atĩ nĩ megũtwarwo magatuĩka implemented. Na njuge atĩrĩrĩ, andũ nĩ makoragwo na notion njũru ya ũhoro wa ũhũrani wa njohi tondũ rũhonge rwitũ rwega mũno rwa Nakada rukorwo rukiarĩrĩria ũhoro wa ũhũthĩri mũru wa njohi njũru na abuse icio substance icio njũru.
no twathiĩ thĩinĩ wa mbara tukarũa na indo iria njega iria njĩtĩkĩrĩkie. Koguo rĩ harĩa hakuga abuse nĩ kĩndũ kĩrahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na kĩndũ kĩũru. No twoka thĩinĩ wa implementation kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩkĩo kĩanjagia gũtuĩka affected. Gĩthoma wega mũno na nĩgetha tondũ twĩna mũtongoria kuma NACADA nĩ ngwĩciria nĩ ũkona ihinda rĩa gũkorwo agĩcokia rĩ, ndĩrakorera rũhonge rwa NACADA rũkoretwo rwĩ coordinator, na nĩ coordinator wa kũnyita multi-sector andũ arĩa othe marahusika thĩinĩ wa ũrori wa njohi kana ona gũkorwo atĩ andũ arĩa marahĩtia maũndũ-inĩ megiĩ njohi mamanyitithanie hamwe na ahũri a biacara arĩa mararuta biacara ya njohi nĩgetha methe solution ya ũndũ ũcio marona. No rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩrakorwo kĩho kĩa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, handũ ha gũ-coordinate tũrathiĩ tũgathondeka mawatho ma kwanjia ku-enforce. Na njuge mandĩkithia maya rĩ, ĩrarĩ ta proposal ya ku-inform policy. Policy nĩyo ĩthondekaga watho. Koguo nĩ proposal ĩrĩa ĩkũ-inform policy. Na hĩndĩ ĩrĩa maragĩkinyire rĩ, marakĩona hihi njohi ĩkorwo ĩkĩnyuo hihi nĩ mũndũ wa mĩaka 21. Koguo ngwĩciria nĩ tũkũmarĩrĩria into details. Ndiũĩ kana no wega nyambĩrĩrie neyo tondũ nĩ ndĩraigua nĩ ĩrehete gĩcinga ngwatĩro. Atĩ mũnyui wa njohi akorwo nĩ akinya mĩaka 21. Ithuĩ ta andũ arĩa twendagia njohi rĩ, tũgakorwo na ciũria cigana ũna iria ciraganja. Wa mbere, constitution ya Kenya nĩ ĩkoretwo wega mũno kĩbungu kĩa 260 gĩkĩ-describe adult ta mũndũ wĩna mĩaka 18. Atĩ mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 18 no ahike. Mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 18 no ahikanie. Na gwĩkwo ũhiki kanitha-inĩ na ndũkorio nĩ mũndũ. No rĩu marehe proposal atĩ nĩ ũndũ wa study rekĩtwo America atĩ hakiri cia mũndũ hihi ikũraga ciakinyia mĩaka 21, koguo mekĩre atĩ twĩkĩre drinking age ta 21. Kĩũria kĩa mbere nĩ gĩkĩ. Wa mbere, andũ aya rĩ, tondũ watho nĩ wahe mwana mũndũ kĩbandĩ akinyia mĩaka 18. Acoka rĩu tondũ nĩagĩa kĩbandĩ rĩ, niĩ nani niĩ ndĩ kĩrabu-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩmenyithia mũndũ nĩ adult no ngorirwo nĩ kĩbandĩ kĩu ngũhũthĩra. Hihi rĩ, nĩ tũgũkorwo na njĩra mekĩrĩte mũtaratara wa kuga mũndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩnyua njohi kuma thaa ici. Nĩ tũramũcenjeria kĩbandĩ agĩe na kĩbandĩ kĩngĩ gĩa gũkĩnyua njohi kĩa mĩaka 21, hihi gĩkĩheanwo nĩ NACADA kana mwene kĩrabu akerwo mũndũ oka kĩbandĩ gĩkĩ nĩ ũrĩmwandĩkithagia. Wakorwo ũcio na mĩaka 21 ũkamwĩra nĩ arĩingĩra gwaku na kĩbandĩ kĩrĩkũ? Na kĩbandĩ gĩkĩ. Koguo tũrĩhotaga kũnyita atĩa? Kĩũria gĩa kerĩ tũkeyũria atĩrĩrĩ, nake ũrĩa mũkũrũ rĩ, nĩ marekĩrire cap ya kuga nake mũndũ akinyia mĩaka ĩigana ũna nake rĩu nĩ akũra, ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ndagĩrĩirwo nĩ gũkĩnyua njohi. Tũkiuga hihi nĩ 55 nĩ 60 twakĩmenya ningĩ nake ũcio nĩ akĩria mĩaka nake ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũnyua njohi. Ningĩ nĩ njohi ĩrĩkũ ĩno ĩranyuo? Ĩyo ya mĩaka 21 na mĩaka 60 hihi nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa ĩ-abuse-ĩtwo ĩrĩa ĩthũkĩtio. Nĩ tũĩ kwĩ njohi mĩthemba ĩtatũ mĩũru. Mũthemba wa mbere twĩtaga illicit. Ĩthondeketwo ndĩgeretio thĩinĩ wa Kenya Bureau of Standards na ĩcoke ĩthondekagĩrwo mĩtaro na ĩgacoka ĩkanyuo nĩ andũ. Ĩyo nĩ abuse na nĩ ũndũ wa mbere. Kwĩna mũthemba wa kerĩ mũru mũno naguo wĩtagwo counterfeit. Mũndũ roire hihi njohi ya kĩrathi kĩa raithi akamĩkĩra cuba ya goro. Tiwe original mwene no nĩ arenda kũmĩendia goro tondũ brand ĩrĩa ĩrathiĩ na goro. Ĩyo nĩ ĩtagwo nĩ counterfeit. Na ĩno nĩ ĩroragwo nĩ andũ metagwo anti-counterfeit agency. Koguo nĩ makinya handũ hihi onao makĩremwo. Na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩroragwo nĩ andũ nĩ cap 128 section 10 ĩtagwo inyuagĩrwo drinking dens na drinking bouts. Then tuke mũthemba ũngĩ wa gatatũ mũru mũno ũrĩa ũtarĩrĩirio handũ thĩinĩ wa proposal ĩno wĩtagwo naguo contraband. Njohi ĩrĩa ĩranyuo ĩtarĩhĩte igoti rĩa thirikari. Nĩ tũĩ tũkĩendia njohi thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuona mbia. Koguo ithuĩ tũgeragia tũkendia njohi ĩrĩa ĩrarehera thirikari itũ mbia nĩgetha gwakinya atĩ nĩ tũrenda development ĩrĩ excise duty ĩrĩa ĩrarĩhwo njohi ĩgĩthondekwo rĩ, VAT ĩrĩa ĩrarĩhwo njohi wona ĩgĩũka kaunta-inĩ yakwa rĩ, turnover tax ĩrĩa ndĩrarĩha ndendia rĩ, hamwe na tourism levy ĩrĩa ndĩrĩha rĩ, cikorwo nĩ ciracokerera mũingĩ kũhota gũkinyĩria kĩoneki gĩa thirikari tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ mũgũnda wa thirikari. Koguo ithuĩ twĩ tax collectors a thirikari tũhote gũkinyĩria kĩoneki. Na tũrĩ njohi ĩno ndĩramĩta contraband. Thaa ici nĩyo rendio nĩ thigari ciothe. Nĩ mararehire njohi ĩyo thĩinĩ wa ĩrĩa ĩtagwo ya Defence Forces canteen. Ndĩrĩ igoti. No rĩu manjĩtie canteen ciao ona andũ rĩu nĩ kũingata maraingata andũ arĩa mararĩ contractors arĩa marĩ thĩinĩ wa canteen. Mendie njohi ĩrĩa ĩtarĩ igoti
kwiraia no ndu uyu ri ndwaririirio ati correction center ndiagirwo ningi gukorwo kienderia kigi njohi kuru ni matwitite thini wa mapendekezo maya ri ni tungiahotire kumera kuria thina uri thina uri haya thengio na tukiaririo ni Richard Wanjiru kuria kwanyu kaunti-ini ya Nyandarua ni tuiguite hingo mawatho mokite cienderio cia njohi nyingi cikihingwo na njira nene na maundu maya mothe mendekithia maya ma NACADA ni meguka guteithia kuria matura-ini wa mbere ngeithie mundu wothe uranjirorera njitagwo Richard Wanjiru kuma Sharagita ward ekuria Nyandarua nie njukite ku represent mutumia wothe urarira ni tondu wa unyui wa njohi family yothe ithirite ni undu wa unyui wa njohi mwana utarathoma ni undu wa unyui wa njohi ga represent muyuthi mwezangu utete kioneki ni undu wa njohi nie mandikithia maya ndamanyita mbaru igana kwa igana juge ogwo my friend aroria ohoro wa miaka 21 nie ngirikia form 4 mwaka wa 2018 ndari na miaka 18 ni mbeca cia udingi anyuire tiga cia muciari twambe tuyurie kiuria kiu igitwarwo miaka 21 ni guteithia bururi wa Kenya muno ne teithie murutwo wothe withini wa college tondu njohi nyingi kuria irafu ungithieta kuria riu turutagira wira kuria mucio wa Naikuru irafu nyingi ciihuraga arutwo murutwo ucio ugakora ni aremwo kurikia semester mamu wendetie ng'ombe agathome yatwaro miaka 21 we mundu ucio ne gukorwo athomete na ngiao we magakorwo mariketie university ni twamba twamagitira tucoke tuthie micini itu ungirora njohi ici my friend areta counterfeit ni njohi irani na cioneki nyingi muno irani na cioneki nyingi muno urakora mundu njohi ni athie ni anyuaga njohi o anyua cuba igire tondu tikiri amenyerete neka atia ni athima ni ndingiuga ni ndanyita mandikithia maya mbaru ni tondu wa maundu matiganite ta ithue ta yuthi ni tureire njohi ni muno na to njohi nginya uhuthiri wa indo nyingi nie nguga mandikithia maya kuria kwitu Nyandarua county ni magututeithia ihoro nginya no agweta wega uhoro igie ndawa cia kurevia tondu to njohi ika kwina ndawa ingi kwina mitu kwina indo nyingi muno makiria cikoretwo cikihuthika na turonire report ya rekererio gicunji kinene kana hari o mwana kiomwe hari atatu ni arahuthira ringi ndawa muthemba umwe kana uri ungi nema tuge mostly a certain setup kuria gicagi na guku matauni-ini yuthi aingĩ nĩ makoretwo makĩhũthĩra ndawa ũrĩa ũtaranyua njohi nĩ arahũthĩra ici ya kubel ya cocaine na ingĩ cia gwĩtheca njũru niĩ ndingiuga ũndũ ũmwe nĩguo tũhote kũnina maũndũ maya to ũhoro wa legislature harĩa gũthondeka mawatho nĩ nginya mwendia wa njohi to ũrĩa ũkĩte kũrũgamĩrĩrwo nĩ mũrata wakwa mwendia wa indo icio akorwo akĩmenya nĩ maica ma mũndũ arathũkia kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere wa keri wathani wa gwitu wa matura niguo fataire ko implement wa mbere tondu no tuthondeke mawatho mage ko implement gutiro ndutweka nema twathie hali yai kwe setup na setup ya thirikari ndiajetie na iguru yajetie na muthuri wa chifu igacoka sub chief igacoka chief na nie no ngwire thina ma mecie mingi kana kuri indo icio irugagirwo muthuri wa chifu ni hinya akorwo atoy tondu ni mundu wa itura o acio nio makwamba ku implement mawatho mariko to implement mawatho maya from the ground twambatite ni tukuhota kunina unyui wa njohi na unyui wa substance itanaikiria gathoni tugicoka kuri kwa ndagika imwe uhoro wigie irafu inene turona mbeu njithi thiku ici matirahuthira ati o njohi peke yake urakora kwina indo ingi ciretio kuu shisha ndogo mitu na indo icio ingi inyue ikinya rianyu ni ririku mureka gutigirira ati anake matinora muno hau gucoka thiini wa judgment ya igoti tondu ndu ucio ni watwarirwo igoti-ini na andu magithitangwo na njuge atiriri itanauma hari point yake ya miaka 21 ndiwe kana hihi
ni anyuitwo gwikira arama thithi kana guoko nigetha tukakimenyaga riu mundu ni ukagirwo ni gukorwa kenywa njohi tukimwikira arama thithi ni ndaiguite hindi kirikano kiugite andu ni magikirwa arama thithi kana guoko ndirecia ni hindi ya kinya ikirwa arama thithi kana guoko nigetha refi makimenyekaga moka tukarora thithi kana tukakirora arama guoko tukamwira no aingire thukia atiriri riandikithia riu rihoro wa cica ri riria twaru igoti-ini na cica gikure containite kindu gitagwo nicotine nicotine yarorwo ri ndikoragwo ikuo iki ikoragwo ithini wa thigara ona thini wa macani iri okuo koguo hindi iria riandikithia riu riatwarirwo ri igoti ni rioririe atiriri ni githimo kiriko inyu muonete kiagirire gukorwo gikihuthirwo kiria gitangithukia maica ma andu gukiaga mundu ari naki na idea ya kiria matwarire igoti-ini macira magiteo niki tondu rimwe tutengeraga kuhoria ndogo tugatiga mwaki na wahoria ndogo mwaki uri ho ate ukwenda kuga ate wendaga kuga atiriri bwana Gicimo hindi ciothe kuria inyuiro-ino ii murango-ini ni hakoragwo na mundu wa kuhakikisha ndunengerana nduthuki ndunengerana kindu kiuru kingika ham o andu acio ithitwo magukihũthĩrwo kukiroraga ibande ici cia miaka ikarorwo ikoneka atiriri mundu uyu ndakinyitie miaka 21 na mboco uria wandikitwo hau wi ndigwiciria ndathigereire interview yaku kiuria atiriri 1995 na 2025 ni miaka igana sawa sawa tugugicokereria ihinda ritari kunene no reke twambe tuthie mwe no ri ungi kuri Gathoni nake akiri na Frederick Ngugi uria ni mumemba kuma kuria kwa Nakada tuigue nao mendekithia mao mahana atia Gathoni. Thengio muno Gicimo na ni twakiigua ni mani ndereti iroyo na njira igire ni muingi otoguo andu acio marugamirire muingi mwena ucio matutariria na ni matoguo watariria mukiro uyu ungi wa studio turi na Frederick Ngugi uyu ni mumemba wa Nakada na makiria muno akirugamirira mwena wigie kanitha kou. Karibu sana bwana Ngugi guku kwa Inoro TV. Thank you Gathoni. Ndakena muno ni guka kwa Inoro nigetha ngigie na nafasi ya kwaria horo wa policy iria turahitukirie kuria Nakada na tukwambiriria ona muno ni bwana Kagiri niwe uroneka horo uyu we na amemba aria makoragwo nao mararakitwo ni maundu maya ambiririe na kuga bara ya dawa na njohi he handu yuragira tondu mwagirirwo gukorwo mukihurana na indo iria citakinyaniire ikiro no guoka ni kurwa na bara eno mukinyagira iria cikinyaniire ikiro wa mbere Gathoni njuge thirikari kuhitukira Nakada tutiri hindi ona ri turi twarwa na andu aria mareka wega na andu aria maradia njohi njega kana aria mararuga njohi njega ithu tuturaga turuaga na andu aria marendia njohi njuru na aria mararuga njohi njuru na aria ona maraminywa njohi yo njuru njoke njuge ni ndathikiriria bwana Kagiri akiaria na no wega tondu neuga omendagia njohi iria njega na angikorwo ni uguo no akorwo emurata wa Nakada na murata wa thirikari ona gutweka arauga taru hindi yo mamendekithia mau mura mathondekaga anyiti itemi matina korwo magithikiririo mawoni mao matino uyu wa mbere uria ingira Kagiri na andu aria matwiroreire bururi-ini wa Kenya ni ati ino ni policy na policy ino ri hena nafasi ikugia ya guthiururuka kuri stakeholders yothe tondu tututaga wira turiki guthikiriria mawoni ni iria iriku we urauga atia we ukwenda atia nigetha finally ikorwo i watho uria ukuruta wira thini wa bururi wa Kenya koguo ri no mhaka hariga nafasi yo koguo atige kugia na thina yoke njuge Gathoni kwiri hindi ya itheru na kahindi meruka haria turi bururi-ini witu toguo Richard auga riu ni hindi iria ikinyite ya itheru na kahindi meruka wa mbere tondu njuge bururi witu unyui wa njohi wi iguru muno ngikwira 4.7 Kenyans mena miaka kuma 15 nginya 65 methini wonyi wa njohi na ndawa cia kulevya
gatagati-inĩ kau youth aitu gatagati-inĩ ga ũkũrũ wa mĩaka 15 nginya 24 ũmwe harĩ mĩaka 45 nĩ addicted already as we are speaking now nĩ njohi. Ũmwe harĩ gatagati-inĩ ka mĩaka oro youth 167 nĩ addicted na tobacco na indo iria na cica icio ũraigua na indo ciothe associated na thigara kana baki. Ũmwe harĩ youth 125 already nĩ addicted na ũhoro wa fangi na dawa cia kũrebia. Ũmwe harĩ youth gatagati-inĩ ka mĩaka 15 nginya 24 already nĩ addicted na mũgũka na mĩra angĩ magatukania. Nĩ tondũ woguo kwĩna hathara nene mũno ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ witũ, tondũ nĩwona gĩcunjĩ kĩu nĩkĩo youth arĩa twetereire mathome ta ũrĩa waigua Richard akiuga, mathiĩ secondary school, mathiĩ university, maingĩre mawĩra-inĩ, mambĩrĩrie gwĩtegemera. No tũramakora nĩ matuĩkire addicted, mũndũ ndangĩthoma, angĩ nĩ maingatirwo cukuru, angĩ matuĩkire, angĩ nginya matuĩkaga criminals. Na ngwĩre Gathoni na nĩkĩo waigua ndakwĩra, ũgwati ũyũ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩciria, na nĩkĩo tũroire ikinya rĩu. Ciana as early as 6 years urakora mwana wa mĩaka 6 already nĩ mambĩrĩire kũintroducewo ũnyui wa njohi. Na bwana Frederick, rĩu hau nĩho tarĩngĩ mũndũ angĩũria mwana ũyũ kuma mĩaka 6 nĩ ambĩrĩria gũkundio gacohi kũrĩa mũciĩ, no twĩta bũrũri tuga mũndũ kwambĩrĩria kũnyua njohi nĩ mĩaka 21. Nĩ tũrarũa na kĩhumo haswa kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũyũ agĩkinya mĩaka 15 nginya 24 akorwo ũmwe harĩ aya watwĩra 45 nĩ addicted. Nĩ tũrarũa, nĩkĩo tũrokire na policy ĩno Gathoni, na nũria kĩũria kĩega mũno, tondũ rĩu rĩ wa mbere tũkoretwo mũno tũkĩmĩnja tũkĩrora mĩena-inĩ ĩgiĩ kũnyita kana ĩtagwo enforcement. No tũrona atĩrĩrĩ, no mũhaka nĩ tũthuthurĩtie na tũkona ihumo cia mathĩna maya harĩa marĩ na harĩa tũngĩhoneria. Na tũkona atĩrĩrĩ, policy ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ya prevention, kũrigĩrĩria kana gũikaikaria ũnyui wa njohi harĩ youth aitũ o nginya athiĩ ũguo akinyie at least mĩaka 21. That way nĩ egũkorwo nginya hakiri ciakũra, nĩ egũkorwo rĩngĩ aginya arĩkĩtie university kana arĩkĩtie gĩthomo akaingĩra wĩra-inĩ na agakorwo hena control ya mũthemba mature, at least nĩ mature. Ũndũ ũcio ũngĩ tũrauga atĩrĩrĩ, kuma prevention nĩ ũhoro wa management. Management rĩ nĩ kũrora ũnyui wa njohi rĩ, arĩa maranyua rĩ, na arĩa marendia rĩ, na arĩa mararuga rĩ, manage such that atĩ okorwo nĩ ciana ici kana youth nginya ku access njohi ĩno at the early stage, nginya mĩrugĩre nayo na arĩa marendia nĩ maramanĩjwo ũũ atĩ ciana citũ kana Kenyans matarĩ marakinya hau matingĩhota, hatigũkorwo na availability kana ku access. Kumanagia na hau rĩ, policy-inĩ ĩno rĩ ĩna ũhoro wa control. Control rĩ ngiuga na Gĩkũyũ rĩ nĩ kũrekebisha, nĩ kũrainisha ta ũrĩa ũngĩtwarithia ngari, no mũhaka ũrigĩrĩrie ndĩgagĩthiĩ mũtaro na kana mũtaro mwena ũyũ ũngĩ ĩrũngĩrĩrie raini, nĩgetha ũnyui wa njohi thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũkorwo ũrũngĩrĩirie ũũ atĩ ciana citũ icio waigua cina thĩna ũyũ mũnene mũno youth kiugo gĩtarĩ njaũ rĩ nĩ kuga kĩhuka, tũtikwenda kiugo gitũ kĩa bũrũri wa Kenya kĩhuke nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi, koguo no mũhaka twĩkĩre control. Policy ĩyo nĩguo ĩrauga. Rĩu rĩ
gicokia kiuria giaku ri maundu maya policy ici turoka nacio ri ni gutetheria gicunje kinene muno tondu wa mbere umuthi uyu na ni wauga ciana citu urakorerera ona henendia ega takagiri a njohi ri kwina angi marendia njohi online micii acio matire control tondu ngemenya meteirie ku na ndungimenya iratwarwo nako nginya ngari tribal koguo ndungimenya ugakorera ciana toguo waigua ciana cia miaka 6 miaka 7 miaka 8 miaka 9 ni so much exposed na njohi na no muhaka mwana ajiria gukiona uria njohi irakikendio na iranyuo ni brothers ciake na aciari yake nake ni guthia mbiririe kugia na tama ukona access na availability ya njohi is too much nikyo turugira atiriri ohoro wa wendia wa online no muhaka uhingwo tondu nduri na control as at now ndungihota kuthibiti okorwo ni kuria macukuru-ini njohi yendagirio area yothe ya cukuru mita ta 300 turauga no muhaka ohoro ucio ucenjio control igi ati gutire mundu ono uriku ungendia njohi kana ono kone mirayo mita 300 kuma kundu guthomagirwo ni arutwo kana kundu kurathomerwo ono kone muthigiti kana ni kanitha kana ni temple ya Hindu kuguothe tondu kuguothe ni guthiaga ciana ukunyita haya turacoka turauga atiriri na ndaigua kiuria kiega muno kagiri arori atiriri ati riu tondu ni twakiuga horo wa miaka kuma 18 nginya miaka 21 ri kuri menyekaga atia mundu wa miaka uno wa miaka 21 kana uno wa miaka 18 hau atire issue tondu riri ene bae no agikora ni mundu responsible ni mundu mwega muno toguo kagiri arauga ri ni abataire amenye murango-ini ri na mabũrũri mangĩ nĩ mekagwo ũguo mũrango-inĩ ũkĩingĩra ona ekorwo ũguo thiĩ ũguo wĩ mũndũ mũgĩ-rĩ nĩ ũrona mũndũ ũyũ wĩna nganja biũ kana nĩ akinyĩtie mĩaka 21 kana nĩ wa mĩaka 16 na tondũ wĩna nganja-rĩ he mũthigari hau na ũcio ti ũndũ mũritũ ũgetia kĩbandĩ ũkamenya mũndũ nĩ akinyĩtie mĩaka akĩmerekwo akĩingĩre na again ona ũhoro wa gũkĩnyuaga nginya aremagwo nĩ gũgĩthiĩ-rĩ mwendia responsible ni agirwo ni kumwira riu weinuka na bwana nguge kuri na andu marauga na twanona oria mawatho me maruru muno noguo gukugia na wongerereku wa tuge njohi cia kwendio na njira ya ngungo kwendio kwa njohi itakinyanĩire ikiro ukora ta ringi endia okorwo ni tacio muraugire a online makinyitanira na maafitha a borithi kuheana mahaki nigetha mathie na mbere na biacara iyo hau na hwate wa mbere njuge undu uria mwega muno wa thirikari na kada tutirutaga wira turi aiki turutanagia wira tukarutana na KEBS tukarutana na KRA ndaigua Richard akihoria ohoro wa contraband na illicit bill na gematarihaga igoti tukarutania wira na DCI tukarutania wira na andu counterfeit tukarutithania na anti-narcotic na taruo koni online ri andu ni mareyuria atiri na makuria ciuria tulimenyaga naki hiyo no kone nginya ohoro wa andu aria mareka advertisement tondu ono thini wa policy okoni horo wa online ri twina DCI andu wa cybercrime acio ni megututeithia tunyitanĩire twina Kenya Communication Authority of Kenya acio tuguteithania nao twina Kenya Film Classification Board acio nao kone hindi iria okone ni TV ni andu advertisement ni megututeithia mundu uri advertise maundu maria matari mubango-ini wa policy ici to riu ri ukoraga maundu mangi maradvertise during watershed hours ri ni haria nginya ciana citu cia cukuru
ciroreire uguo na watho kwi watho wa kurigiriria mwana gutuika exposed na maundu matagirire atuke exposed tu atakinyitie mwaka na to bururi witu wa Kenya gwiciria no kuririkana kwi thiini wa 2015 thiini wa kiama gia thi yothe ni kwagire na mubango wa kurigiriria ciana gutuika exposed na maundu matagirire o monage to horo wa pornography horo wa joy horo wa dacia ya kulefia ne ori ni gocia nurikanaga uhoro wa DGS DSGS ni global organization ya global development goal ya 2030 ya ritia tiriri yugita tiriri no muhaka mafururi mothe maria masainanire na United Nations marigiririe undu wothe ungiingiria andu into poverty na gwire okorwo huri undu tumite andu matuike athini bururi uyu witu wa Kenya nginya na mabũrũri mangĩ ma Africa ni unyu wa njohi tondu turakorera 3.7 of our youth are already addicted. Mundu ni ariyaga na akanywa materrorizaga families magaterrorize itura ageterrorize we mwenyewe tondu mundu ndangiandikwo wira ndangihegia kuria okorwo ni ariria no athirie iye kwao kindu endie no aire mwari wa nyina no aire itura I mean the total chaos. So what happens? Tondu andu 3.6 people no malaria na 3.6 million 3.7 million no malaria na manyueri mekuria ku ide kuria andu amanaruta wira iyo ni poverty direct. Therefore tukauga atiriri ni twambiririe a new conversation apart from kurigiriria ri where we are turarigiriria ciana citu itigatuke exposed ri andu aria manyititwo ni addiction ni mekwambiriria kugia na ni gukugia na policy nino ni mekwambiriria gwetherwo uria mari thondekagwo ni tuguka ni ututaririe horo wa maundu maria mendekithitio ma guteithiriria aria tayari marikite mutondo-ini ucio no kwa hinda riri twitikirie tuthie o nginyagia kuria kaunti-ini ya Murang'a tunyitanira na mwandiki wa mohoro Joseph Wachira nigetha tuigue aikaria guku Murang'a marauga ati. Gatho muno gakwamukira na njira njega muno makiria na ndi mwena wa ng'araria guku ni Kandara kaunti-ini ino ya Murang'a na thiini wa ndereti ito ya muthenya wa umuthi thiini wa mendekithia ma ruhonge rwa kurua na njohi na dawa cia kurefia guku bururi-ini muno jitagwo kuria wa thuku na thengio ni undu wa guka ukioya maoni maitu muthenya wa umuthi. Wa mbere he maoni mandikithitio ni Nakada no nyende kuma support. Wa mbere ni kindu gigwitwo miaka yongererwo kuma 18 years nginya 21 years tondu riu turona mwana ukona ni mugima no ndari na meciria ndari no hoti wa kumake decision ni wega tondu ndari na umuri ukomete koguo ni ihoya riakwa ninge support Nakada imbiambatirie from 18 years to 21 years. Wa keri hena issue ya irafu ma propose ta uko kwina irafu hakuhi na meshia hakuhi na cukuru ingihoya mathie na mbere gutindikiriria kaundu kau nigetha irafu cieherio ciothe thiini wa itura cieherio thiini wa tondu ciana ria irona irafu cigitwo hakuhi nao ni marona ni maundu mega mareko thiini wa itura kego ingihoya matindikiririe undu ucio weherio. Undu uria ungi ni tuonete kundu kurathi ukonaga kwina andu mararehe njohi ringire kwi kambuni maroya andu thi makoya ngari mauka kwendia njohi na ukumicindi riu aciara ici ri ikona maundu ma ni mega koguo ingihoya na kaundu kau ri kagerie kwika ati na kandetindike nginya keherie. Kwa maritwa makwa njitagwo George Lewis Kariuki wa Mutemwa kuringana kana ndarora mawatho mau mendekithitio ni Nakada nie no njuge undu wa mbere no nyitane na mamwe no ndegane namo tondu tariu horo wa kuga media personalities matibatie ku advertise njohi nie no njuge acio no makio guo tondu ni part ya wira na
mangirwo matigeke uguo ni kuga andu acio matirirutaga wira. Undu ungi no njuge naho hau ati supermarkets no njuge maheo rutho nao mathie na mbere na acio no mendie. Handu haria hangi ngiuga ni ati muthini wa matho mau ma NACADA uhoro wa kwendia njohi handu hena ciana hau no nyitane na njuge ati njohi ndibatie kwendio handu hena ciana kana andu matakinyitie miaka 18 kana iyo irerwo miaka 22. Koguo still no njuge ati miaka iyo marauga hongererwo miaka nginya miaka 22 hau ni hega no nyitane nayo. Undu ucio ingienda kuga thini wa matho mau ma NACADA ni ati uguo kurerwo gutikendio njohi migithini kana national parks hau ni no nyitane na honjugi ati kuruta kuu tondu ni kundu kwina andu a mithemba maingi gutikeetikirio kwendio njohi. Asante sana. Haha home delivery kana ugetia njohi na thimu kareherwo muci. Handu hau hakwirwo horo wa home delivery ni hau ni ndirona hena thina uhoro wa kwirwo ati kana mundu ni agwitia njohi na home delivery tondu horo hau hena home delivery noho hena riders maybe mundu wa nduthi na noho ekwonera kanyamu agitwara no kiria gibatie ku ensure muno ni ati mundu ucio uratwarwo home delivery ka atwarirwo muci kana ni akinyitie miaka iria yagirire. Nĩ ngatho nĩ maoni mega muno ma aikari kuma gũkũ mwena wa General Matenjagwo gũkũ nĩ ng'araria Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Ngĩgũcokeria mwaro niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio muno Joseph Wachira ni kwaraniria na andu a kuu Murang'a kwa ihinda riri mwiroreri. Reke tuthie mukiro uria ungi wa studio kuri Bwana Gishumo. Tuthiite na mbere wega muno makiria thiini wa tabarira ya uge waku no tuguthie na mbere tukihunguraga matura matiganite na mwakeigua mwena uge wa studio mwakeigua Bwana Ngugi uria arakiuga na mendekithia maya mothe maria makirikuo na ngiambia nawe Kagiri ni uhoro ukigie cienderio cia njohi kundu kuingi waini cikoragwo hakuhi na broti kana ona wathie makinya maigana ona kwina waini iyo mundu uyu aigite wira ucio niguo athukume no uraigua ta muratwarana na Ngugi. Reke nyambe njuge atiriri na njuge na gikuyu kiega. Njuge uhoro ucio ni uhoro wa nariririo nginya magoti-ini muno. Na haha ri ni kwamba kuheana ngerekano nigetha mwiroreri ona muthikiriri ahote kunyita kiria ndirenda kuga. He muthungu wari na andu andikite wira na akandika mundu umwe wari wa kuhata. No ahataga mahuti maria maitagwo ni muti wari hau nja. Hindi imwe ni oririe mendikithia ta mari marehwo ni mendikithia mariku mega mungiona inyu aruti a wira nigetha tu implement kwitu gukere gutheru. Muhati augire atiriri kamuti gaka niko gaturaga gaitaga mahuti maya. Koguo tungikamunya na tu ha tuigananie wega ri kehereri. Ngwiciria nja itu ingitura itheru. Wa mahua kiugo ngererwo mahua guthakare. Wa ng'ombe akiugongererwo Fresian irehe iria no uyu athigire kamuti kamunyo aekirwo rucio roka gwika uguo na hindi rio kiria kimunyari na akirwo iganania biu no tigire ni gwathera muthenya ungi rucine ni okiria kimenyaga riu ni wira wakwa ni wahutha ni ndakinya kuu ni uguo no kuhuruka agutha gutherirwo atiriri na ni uramenya urandikitwo ni kamuti karia karaitaga mahuti na koguo ni geka atia ni kehera kwagia giko ni tugeka atia ni tugagwita ndenda kuga atiriri tukiandikithia mandikithia mamwe no tuone tari njohi turarwa nayo no ni kwifuta turefuta wira hindi ria turauga ati media ndikana advertise ri media yonaga mbia hindi ria yeka advertisement na nitkio turehaga ona andu aitu makwa ni tukarehe ma advertisement wagia na kawira kangi ukarehe advertisement koguo no tuikare haha tukimufuta wira inyui hindi ria turauga ati ningi na ni njugire bare eno ya njohi ikinyaga njohi iria njega igaturanirwo na iria njuru tondu riu maundu maria mothe turaririria ti ma njohi iria njuru ya njohi njuru ndinariririo umenye njohi ni kuithagio murigo munene muno drugs gutiri kundu magiraga license matirihaga kindu wona twakinya ni uhoro wa uhuthiri muru wa madawa macio raigwa makurefia nimo tureta drugs na njohi icio ingi ngugwetete hau mihadarati na andu na icio ciothe gutiri kindu irihaga no watu guthi hari rehabilitation center ri ukoraga mbeca iria njohi ikari hari cia license ri nicio cikamatwara njohi thi ga rehabilitation center makuo neo mathi magathondekwo rehabilitation center koguo tumenye no kamuti karaita mahuti uri urahata ningi akona kindu tuki atiriri tareke twake tuere andikithia riri ati njohi ci miciini
nä kå twagwä kä rathi må gå nda wothe å ngä kagaywo ume harä wa kå rä ma å kaga å gatuä ka either commercial å gatuä ka industrial kana å gatuä ka residential kä rathi kä a mbere kä rä a twagwä re nä rä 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 a må gå nda å yå wokire rä u Nyandarua kwä na mä gå nda mä nene må no ä rathiä kagaywo ä kanjia gwakwo rä nona hakä ambu nä kå ragaywo na tå kona rä må gå nda å rä a watuä ka wa residential rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na njohi ũrĩa watuĩka wa commercial rĩ naguo ndwagĩrĩirwo na nyũmba cia gũikara gwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ commercial na commercial ĩki ĩyo nĩyo ĩtagwo demarcation koguo nĩ harĩ watho wĩtagwo atĩrĩrĩ nĩ harĩ watho wĩtagwo physical and land use development plan na hau nĩho thĩna witũ wothe wanjirie makĩaga kuga atĩrĩrĩ gũkũ twaingĩra rĩ ta rĩu irabu citũ taũni-inĩ ugakora hau mundu ni aka nyumba na ni atuika residential mundu wa kawaida arora ri arona nyumba irauma ki irauma andu no ni mafiu nio ma encroachire ki commercial kuria kuma commercial twacoka twagia na mundu wa kanitha icio cia tagwo social amenities haria cigwakirwo haria amenities cikuru kwina kanitha kwina cukuru cigakirwo hacio no riu ri ni ciokire cikeingira mafuroti-ini na imwe ciuka cikeingira mabiacara-ini koguo watho uyu ngigatuika implemented wega ri ti undu wa gwikwo na miaka 2 kana 3 ni residential mathi kwao commercial nao macoke kwao industrial mathi kwao koguo ni undu nginina ona miaka 10 utare wa implementwo no tutingirora taru andu akanitha ni acokothi hanini na reverend ajohe tondu maroka makora ka plot karia gatigarite ka 40 by 80 magaka kanitha haha hauma na kirabu magacoka magagatua kanathari rucio aciriki amena ciana ningi magacokotha ringi riu ni kirabu tuoyage mirigo o muthenya tukanjia guthama tukathama kanitha ni ekatia ni oka riu ri watho kono wa implement physical and land development plan yagirwo ni guka kwira mundu ucio wa kanitha haha ndungiiga ki kanitha thiĩ tware kanitha kũrĩa yagĩrĩire haha naho rĩ we nawe ũraka nyũmba ya residential rĩ haha tiho yagĩrĩire gũkũ nĩkĩ nĩ industrial koguo rĩ ona mendekithia marĩ mega rĩ tũgũtigĩra ningĩ mũraiya wa kawaida arorage harĩa harauma andũ tareke heane example na haha Kamakis andũ mokire kwĩrorera bara gĩakwo moka kwĩrorera rĩ makĩanjia kuona haiya hakiuma karabu ka mbere rĩu andũ othe magoka na ngari ciao hau no menye harĩa hothe hagĩa kĩrabu gatuĩkaga taũni tondũ mũndũ ũgũka na ngari mambe merore bare gĩakwo macoke manjie kũnyua ngaya ngari ĩgĩũka nĩ ĩgĩire gĩko koguo nĩ ĩrabataraga kawoci hau mega kawoci hau haha naho nĩ hagĩire nyama nĩ tũrarĩa na nĩ harendekana nyanya hau ningĩ mũndũ wa nyanya harĩa aige haha nĩgetha endagĩria andũ akĩ ambucĩrĩ andũ acio makauga tũrĩtinda tũgĩũka thabarĩ ĩno yothe mũndũ ũngĩ akauga ĩngĩ akanyũmba maumage haha hakuhĩ magoka kwĩrorera agaka o haha no igua tũtinora physical and development plan ũrĩa rauga tũgaka nyũmba ciakwo cigana ũna rĩ nĩ manjia gũciarana nĩ kwagĩa ciana nĩ harabataria nĩ cukuru kaburoti karĩa ningĩ gatigarĩte rĩ ningĩ cukuru ĩkoya nayo kanitha ĩkona haha naho rĩ ningĩ hena souls tũrabatara kũwini cigoka nĩ tũrabatara petrol station ngari ikanjia kũnyua hau nĩ tũtirenda kũgũraga indo kũnene supermarket ĩgoka koguo ĩgatuĩka kĩ ĩgatuĩka taũni rĩu rĩ ningĩ wacoka wa njĩra nĩ aranyua hakuhĩ na ekwenda anyue haraihu ainũke mundu uri agirwo ni kunywa handu staggering distance toro nake ri is a member of the public na toro rore ninge meandikithia mange mandikitwo ati bus station ndukanywe mugithi ni ndukanywe na ti kura mandikithia maya ni kuga atiriri ni tungira ikarire thi twambe to dig deeper tuge atiriri what informs us niki kitatu inform ndunginjira mundu atiri ndakanywe no wandege athia kinyuaga and it is still a public place it is true ni public no wandege ndanahutio koguo ni twa classify irathi iria cia irabu ũraigua ikĩgetwo haha rĩ maratua atĩ arebi othe nĩ irathi cia goro nyambe njuge mũndũ wothe ũrĩa kũnyua athiaga kũnyua rĩo na either ebia kana atarĩ ũrĩa wĩ mbia nyingĩ akanyua kũndũ kwa goro kwĩ njohi ma 500 ĩmwe 750 ml 500 koguo rĩ ĩnake wa kĩrathi gĩake rĩ gĩa thĩ rĩ agathondekerwo njohi ingĩ njega no nĩ cia kĩrathi kĩa mbeca mũhuko wake nĩkĩo ndauga twĩrore mũno kwaga physical and land use development plan gugatuma implementation ya 300 meters ukariga hena cukuru ciraikara ngorofa hena makanitha me ngorofa ona mwe wathomagira kirabu kia hingwo riu ri tugucoka twike atia tuingate kirabu we na andu aya nio makora kirabu igakorwo hena gathina kanene muno na riu ri ha ni hagirirwo ni harorwo wega tuge atiriri yes he handu Kenya ngima tugwite
tukurekebisha atia nigetha tuhote ku implement tutirathura ku implement nigetha aya macoke kwao na arenge macoke kwao hena kindu gitagwo online ordering ni tukwamba tuyuria tirito ni ajira NDCI na aria angi ni ara informo hena article 31 ya constitution ni na right to privacy hihi mwambire kuna watho mwathi kurora thimu iria irahuranirwo against the law nigetha muhote ku inform policy tondu policy yothe nayo ni yagirirwo ni korwo ikirora watho toguo eno nirore physical and use development plan irore haya cukuru ri cirahingwo thaa 10 na kirabu ikahingurwo thaa 11 ningi mwana atigirwo kuga gika atia ni cukuru building iranywa njohi kana iraigwa njohi kana ni mwana na ni kuria guthi arigera ri ndarikora handikitwo Lucy's pub ana ariciria atia ogoro hi ara inform ni gukorwo ati ni cia kuhaniriria nikio nginya mwatho ma county mageririe gukiwa this makiuga as long as there is a natural barrier kana fara iragiririria mwana gukorwo akiaccess njohiri it is not a problem. Okay, tugukorwo tugicoka ihinda ritira kunene na ikurehe kaundu kamwe kamwico uhoro wa discrimination tutikae kuga indo iria ingi ni iritwaragwo na tondu watho naguo ni warĩtio uhoro wa discrimination article 27 every person is equal before the law koguo na policy iria turamake no nginya tweherie discrimination tondu njohi tugitigirire ni iria njega theri. Sawa sawa. Aya tugucoka na Richard Wanjiru nawe twire mendekithia maria county one cia kiheirwo wiyathi wa gukoragwo makiri na mendekithia mao ma gutigirira ati maundu maya mothe ni mahota gu control unyui na uhuthiri wa dawa tugukorwo tugicoka nawe no kwa ndagika ino mundu wa Inoro TV njitigirie twambe tuikirio hanini thina mbere na gutwandikira ona no unyita itemi kuhitukira njira citu ciothe cia kwaraniria. View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Surprise! Naftari goko ni kuturi kwa wate bona githigithia goko turi gwetagwo bahati Naikuru ne ndagika 25 25 minutes kuma Naikuru town ginya itura ria bahati turenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igiri. Okay, ero ri iturora turi maga bebe turi maga ngano turekira beacon ngano-ine na gaka ni kanya gaku ga kwigwatira mugunda mwega mugunda munoru nayo horathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo bahati utume kuri 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1.
kwigwatira rwimbo ruru tasikiza tuni yaku hihinya *811 *380#. Ririkana Inoro ni muci wa aini othe. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra gũtwarana hamwe na ithuĩ na ningĩ kũnyita itemi ũgĩtwandĩkagĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Tabarĩra ya uge waku tũkĩrora mĩtaratara mĩerũ na mendekithia merũ ma NACADA ũhoro wĩgiĩ ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio. Ngugĩte ngũcoka nawe Richard Wanjiru kũrĩa kwanyu. Nĩ tuonete thirikari cia kaunti nĩ mahetwo rũtha rwa gũkorwo onao magĩthondeka mĩtaratara ĩrĩa gũtigĩrĩra atĩ anake na nĩ mahota gũkontrol irabu na kũrĩa ciraigwo. Ũndũ ũcio wakinyĩte taha ũguo na hihi nĩ wateithĩtie na njĩra nene? Mandĩkithia marĩa marĩ gwitũ ma kũhinga wine and spirit nĩ makinyĩte handũ mangĩteithia. Njuge ni I'm totally different, ndi tofauti muno na murata wakwa haha wakinya ni uhoro wa njohi. Tondu ndũngĩnjĩra cukuru ihingagwo thaa 10 uhingũre kĩrabu kĩrĩa kĩhakanĩte rũgiri thaa 11 na noho ciana cigeraga, noho cionagĩra njohi, noho cionaga refi, na ciana imwe citikenagio nĩ maũndũ manene, cikenagio nĩ ũguo mũrefi araina akamake rũciũ akerirĩria gũtuĩka mũrefi ũrĩkũ akainĩria andũ kĩrathi. Nĩho ũrona cukuru nyingĩ gwete ta cukuru itu ya Gathanjĩ ĩna thĩna mũingĩ mũno. Ĩyo nũgamĩrĩire ũhoro wa discipline, ĩna thĩna mũingĩ mũno wa drug abuse. Na nĩ maũndũ ta maya nĩ gũkorwo marũgarũgirie ciĩ hau cigatuĩka accessible mũno. Wa kerĩ nĩ kũratuĩka kũhingwo petrol station. Petrol station ya kwenderia ngari maguta ndirona mũndũ ũthiaga magũrũ petrol station kũgũra njohi. Wamwenderia thabarĩ yake, koguo wamwenderia agakue. Ti njohi ĩkũmũraga, o meciria make akinywa njohi thĩ matiagĩthũkana accident. Koguo mũndũ akinywa maguta nĩ amenyaga ndagũra njohi ndekĩra maguta ma 2,000 manginyie Rũirũ na ndagũra mũcuba ũmwe Nairobi ũnginyie Rũirũ ngũrĩo ngĩ petrol station. Gwakĩgĩa kĩrabu rĩkĩ petrol station handũ hena ciana. Ta rĩu ũngĩthoma nĩ ũkuona outlets ciothe ciendagĩria ciana nĩ kũhingĩtwo. Ũngĩkorwo atĩ ũkĩendia toy na nĩ ũrendia njohi ũrenderia ithe ndũrenda ciana cikũre ikĩmenyaga ĩno nĩ njohi, ĩno nĩ brandi ĩno, na wanyua gũthiaga no. Njoke he mũtongoria wa NACADA gĩthomo wega ũhoro wa NACADA enactment ya 201 wĩra wao warĩ civic education. Ona makĩrehaga rĩu mandĩkithia maya nĩ wega mambe mahe youth yetu civic education. Mamere njohi ĩno ĩthondeketwo na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, ũngĩnyua mĩaka 10 ndũgakorwo na ini. Nĩguo o matiĩkaga ũguo. Ndiĩ ndona civic education ya kĩrĩa metagĩrĩra andũ manyue make rehabilitation. Mbeca iria ngĩthondekete gwitũ Carangita bara ciake rehabilitation citeithia. Ũmũthĩ tũkire mũndũ ũtanjĩtie ndakanjie, mũndũ wanjĩtie kũnyua hanini ũngĩarĩrio common rĩ arĩrio na ati ũrĩa ũthũkĩte POA agĩtwarwo kũ rehab. O tũngĩgakinya hau rĩu kumanio mũthĩ na kumania na mawatho maya tutibataire gũkorwo na andũ marathiĩ rehab. Kumania mũthĩ tubataire gũkorwo na kũdiru na arĩa matanakorera maũndũ maya, arĩa makorire policies ici citagwĩkĩrĩrwo na ciraga gwĩkĩrĩrwo nĩkĩ. Ũrakora andũ anene biũ mena irabu atĩ watho ũyũ nĩ ũkũhĩtũka maitho-inĩ maitũ. O ndũgũthiĩ na mbere kũ kĩrabu-inĩ kĩrĩa mũthiari ndangĩkinya hau, cibu ndangĩkinya hau. Koguo mawatho makĩhĩtũkaga mekĩrĩrwo he kila mũndũ, wĩ mũnene wĩ mũnini, wĩ na kĩrabu kĩigana atĩa kana kĩrĩkũ kana wine and spirit. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa residential. Irabu ciũkĩte cigoka broti, yani mwana ndangĩkoma nĩ rwĩmbo rũrĩa rwĩ broti. Kĩrabu gĩbataire gũthiĩ center yo in commercial area away from homes. Ũndũ ũcio nĩ ũbataire wĩkĩrĩrwo mũno. Hatibataire atĩ harĩa ndaragera ũguo harĩa kahĩ gako gakũgera ũguo gagĩthiĩ cukuru nĩho kĩrabu kĩrĩ. Na irabu tũtiramena irabu na tũtiramena refi, tũramena maũndũ nendia
makiria tondu hindi no ya kinya ona mawatho maya ni mekirirwo uria woka gwaku uramuhe njohi ati onethi etia cuba bata ni arariha ri ukumunengera waithe ti gukinina uria akenda kunina mundu yonge morora itanamba gucokeria Kagiri agucokerie yongirora uhoro wigie uregenyoku wa mitugo gatagati ka mbeu njithi aciari ni maracangira hau ni ngwendaga kuhutiriria hau njuge ona tukimenaga irabu ona ithuĩ twĩũria hanini kũrĩa maũndũ maya mekire ũrĩa mahitanĩire ũngĩrora mandĩkithia maya maingĩ marageria kũhinga nginya kũrĩa mũciari agũraga njohi mena mũirĩtu wake kana mena boy yake aciari nĩ matige kũnyua mbere ya ciana nĩ matige gwĩka maũndũ maya mbere ya ciana ĩregani ciana rĩu niĩ gĩtũmi kĩrĩa ngoretwo nditakũnyua njohi tondu gwitũ ndĩngĩakinyire nĩ nderetwo nĩ my mom ndĩngĩakinyire gwitũ ndiaumire nyonete mũndũ ũranyua njohi area ya gwitũ wanyita na refi mũno nĩ mehithaga mainũkaga ũtukũ marĩ na mĩtugo arefi atene o thaa icio ũrakora atĩrĩrĩ mwana nĩ Gen Z mamu wao nĩ millennial baba wao nĩ millennial rĩu ũregete gũthiĩ na mbere mĩtugo yake ĩrĩ o haha ta ituguo gukiumira uhoro wa guthie festival fulani urariha ticket inya yaku ya mamu wa ciana na ciana ciaku ciana icio ndungiciguithie tikanywe njohi ona na kada yuke atia matingicenjia na tondu guthiaga gwakinya muciari ndaragura ndarakugurira riu niwe iga ukanjia kunywa njohi ciarai ici ciretwo counterfeit niguo kirio na hau maica magathuka koguo nie ni ngwira aciari na njira nene muciari wothe urathikiriria onia mwana uhoro wa substance kijega akoni uhuthagira huthira kuraihu nake no huthire responsibly undu ona oka mucie ndugugiburuga ndugukimera aciari amwe ni meraga nginya mwana oja moja aya niguo story igicike nwanyita riu ungikinya hau ni mukurituhiria thirikari murigo murito okay Kagiri ndona ukiambambika harinda ukirora ona ukinyitithanagia na point yaku ni ukoraga ona nyue ringi na irabu aingi ni urakora ciari ni aroka thutha wa Sunday ni mauma kanitha moka na ciana egukinyua ciana cikinyuaga thota na maundu maria mangi ni urona ta ciari ona maracangira onyu mukiruku ni twanjitie kindu gitagwo twetaga responsible drinking na twamitaga positive drinking na positive drinking ri yaugaga njohi ndikanyuirwo hakuhi na ciana koguo tikira kindu turaregana nakio ni twaregete uhoro wa njohi kunyuirwo hakuhi na ciana na ni twageragia ithui kwira andu aria manyuaga njohi matige mundu anyua njohi akaninira kirabu no hena maundu ndaigua haha makwenda guthekia one njohi igoro ndiri raithi na koguo ndunginjira ati uriroka katiri wira ungi waku tiga koroka kunyua njohi mbeca icio ciothe urarutako tungitua kurora hari shufe imwe hihi ya brand tuciitaga tuciite spirit gacuba kamwe ga 250 ml excise duty ya thirikari hari 1 liter ikoragwo ciringi 355 koguo ngigayania na mana nigetha maita mana ari ni kuga ni around almost 95 shillings hari gacuba kamwe thirikari yoyaga excise duty nie ngigira gacoka ngariha 16% VAT njohi ikoragwo igikinya hari nie thirikari yoyete kindu igana ria 10 ukoraga muthondeki wa njohi iyo ri tondu ringi twimiendia 200 koguo aratunengera ringi na hari cia 160 hari cia 180 ukoraga mwene guthondeka njohi ni urite mbeca nini gukira thirikari na nikio ndirakwira ha umenyerere kuhata mahuti wike atia umunye muti we uthi na mbere kuhata mahuti tiga kumunya tiga kumunya muti ukoraga thirikari ni yoyaga mbeca iria nyingi muno na koguo ri hindi turendikithia mandikithia mamwe ri twambe twiyurie mundu uyu uranyua ari inukaku ni twekira ile fona citware mita 500 kana citware nginya mita 1000 mundu uyu ni resident wa handu ni ithe wa mwana muna oka ari ikaraha nigetha hihi njohi igicukacuke ciana itigakimwone kana itigamukwiririe koguo no ari inukaku no ari inuka guku ni twatigirira ati akiinuka onake ndekuona mitino kana hurwo ni mikora nigetha rucio tuike breadwinner koguo no nginya tuyurie what informs this policy
tutige gutua atiriri ta twatua ati thaa ici ati njohi irenyuagwo ni mundu wi haraihu ri tatariinuka gwake koguo tukeyuria what informs this policy ningi niki anyuire tondu nie kiria ndina bata nakio muno ni njohi ni fit for human consumption na nikio ihitukagio ni KEBS na nakada na tungicoka tutuga ati ni twamitua unfit for human consumption ni kuga turariria kindu kiuru all together yagirwo ni kubanwo all together guikare gutari no ona Jesu akimikorire na amikora haria kana ya gariri yathira ri mamuririe makirwo akimahindira moririe riu ni yagithira ri nyina mwirire uria kumwire kai iyuria indigitho mai agicituayo akimatiga makenete koguo njohi ni gikeno ithuĩ twendagia gikeno na kĩu nĩkĩo kĩama kĩa mbere kĩrĩa Jesu ahũrire na mũndũ wothe ũthiaga na mbere kũhũra njohi ĩyo njega ekoraga na maũndũ marĩa atarĩ ona tondũ arahũra kĩama kĩau kĩa Jesu ithuĩ tũrĩ a kĩama kĩa Jesu kĩa mbere na kĩu nĩkĩo twendagia tũcoke tuge atĩrĩrĩ haha nĩgetha tũcokie mwena ũrĩa ũngĩ tũkiuge atĩrĩrĩ nĩ tũrarora atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo consumer protection ona mũndũ ũcio ũranyua njohi onake nĩ protected by law na hindi aranyua ri ni tukoraga na kindu gitagwo consumer protection rights na cio thiini wa constitution ya Kenya na gugacoka gwathondekwo watho ungi mundu ucio akorwo informed mundu ucio akorwo ena right ya gucagura koguo kire kwagirire ri ni agweta hanini ni agweta kaundu kani haria ningi tuorire twanjia kuhaicia thogora wa njohi thogora wa license ma njohi tondu na kadagiuka akorire njohi yanyuagwo kuma thaa 4 tukahinga thaa 8 tukahingura 10 na hindi gutiari na abuse koguo mathaa ma kunyua njohi meho no we ni wagambia ugeka atia ukainuka thaa ici matohire mathaa manini koguo no nginya ubuthe wendio nigetha uri yangwo otira tutaracokia mendo rugi hendo ndugu uko acaga bwana Kagiri ni agenia muno na ndie ndina kiuria kimwe Kagiri unjire rimwe gwaku wendirie njohi ukienda kumenya mundu ainuka atia mundu akoragwo wa mwene kirabu kaunta-ini na mbia cia kugura cufe wengi na mangiona ni ahara akoragwo disturbance na occupy space for nothing nima koguo bona Kagiri twire rimwe wa utaithirie mundu nie ndina ma muri umite gwaku ona ndungimukua kiu ni kali mucokerie na ihenya tukoragwo na nduthi cikarite hau nja tumekagira nduthi-ini mundu agirio no ni tumeraga mundu aka ona tuona mundu ni aria tukamwira tiga kunyua njohi ingi wambe wike atia tondu njohi ndirathira ri thii ugoka rucio ona amwe moigwe ni maria matutigagira indo ciao nginya thimu na tukamaigira koguo ri ngwiciria nduri wanyua na riu utakiri wanyua ri haya angi magathi makahurwo ni mikora tukamoya tukarara nao thibitari tukimathondekithia koguo ri tiga kwa assume na policy imwe ni cithondekagwo ni undu wa misinformation just misinformation tu haya he kindu kingi gitagwo propaganda tweherie propaganda thiini wa bare Kagiri akorwo ni wikaga maundu macio turaumania nawe ngone gwaku tugomba tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Naikuru Robert Wamaina na ithuĩ tuigue uge wa muikari wa Naikuru tugicokereria tugucoka na mwena wa Gathani Nĩ ngatho na toguo watariria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru ĩmwe kwa ĩmwe ngĩaria na ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya NACADA nĩwe John Mũtutho na atwĩre harĩa atigĩrĩire wĩra wa kũhũrana na njohi cia ibango gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia ndagĩka ĩno nĩ kĩarona gĩngĩkorwo gĩtigarĩte kana kĩrĩa thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩka gũtigĩrĩra nĩ yahota kũhũrana na ndamathi ĩno ĩrĩa yakĩrĩirie mwaki makĩria gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya ĩmwe kwa ĩmwe mũhecimiwa twanjie na rĩtwa no gĩtwĩre nĩ watigĩrĩire ha NACADA na nĩ ha ũrona hena mageca mangĩkorwo makĩrũngwo. Njĩtagwo Mheshimiwa John Mũtutho na ũtorĩa mũkũririkana ndathondekire watho wa Mũtutho na thutha ũcio gĩcoka gĩthiĩ NACADA. Ndatigire ndathondeka watho na watho warĩkia gũthondekwo coka gathondekwo indo ciĩtagwo regulation. Regulation ta icio rĩiguire marageretie gũthondeka juzi kuga andũ mena mĩaka 21 matigathiĩ kĩrabu. Regulation ya tucibatie gũka nĩ ũndũ watho wa Mũtutho cibatie gũkorwo cirĩ inya. Ya mbere yetagwo access na gĩthũngũ nĩ amarenyuaga njohi nĩ magirĩrio atĩ matige kũnyua njohi mathaa nĩ marĩkũ mega ciana nyinyi no ciĩtĩkĩrio gũthiĩ kũnyua njohi and so forth and so on icio ciarĩ cia access
ino irenda gwikwa amendment riu ino ya miaka 21 ni modification ya access no heri regulation ingi ithatu cia bata muno. Ya mbere yetagwo quality ni waragio horo wa njohi na thumu uyu rogi turatuheagwo. Quality ni kuga atia kurenda kunywa murati nali wenywa no rio no unywe ndugakue na murati no cio ukorwo wina githimi kiria kiagirire biu. Ya gatatu yale ya enforcement tene henda kwa thigari cia ciburi ni mahota kuruta wira uhuana kana henda gwa kiri youth winga ya kanu na kuria mbere twaigite atiri regulation yugite wega muno ni amaga mari rugamagira wira wa njohi borithi ni ire kuri rugamagira wira wa njohi na kikosi kiure guthondekwo atia moni makwa mara ndatigite hare ni atiriri kikosi gutigakorwo gya borithi peke yake wo kama itura wako ni tuwe ni gatundu for instance ukarwo nu uwi horo wa njohi wega na mundu we kaine wega ndagi hake kana ndage kono atoko ni mwalimu atoko ni pastor atoko ni ndagitari mundu cyo no kure munene wa kikosi kiu. Na hihi mawatho maya meru kana mendekithia maya meru makora matawendia wa njohi kuri undu wothe meguteithiriria kuhurana na njohi cia ibango bururi-ini kana no biacara ici nene tone turonire cikirwo na njohi ndikendio matuka-ini manene ta supermarket. Giko kiuga ona mahuno nyama na mahuno nyama no matihota guteithia muno guo kono mathikiririe macoke kuri watho wa mututho mathondeke regulation cio theinya macoke mathimeke kinya training ya andu akonta andu aria ba nigetha barman makamenyekaga mundu akamenyaga ni njohiri ku njaga ni riku ria ngaranie na kigiothe macoke mathimetikire andu amena mari habu na koni anyinyi mathomithio na gwethe madagitari maria mekota guthondeka andu ni gutoria bara ino no riu uguo gwikira maundu haria marekira gatheti ni hatiri kindu kundu meguthie no na ndakwira ringi na ningucokera ringi mahuno nyama ona mahuno nyama eni ni ngatho ucio ti uge wakwa ni uge wa uria wari mubunge wa gicigo kia Naivasha John Mututho no uria wacokire agiikarira giti kia muikariri giti thiini wa kamiti ya Nakada iria ikoretwo ikihiuhia ngwatiro kurumirira mendekithia ma mawatho meru thiini wa uramati wa thuguri ya njohi no macio kuma guku mucini wa Naikuru nguhundurira mwaro mwana wa studio retwa riakwa ni Robert wa Maina. Thengi muno Robert wa Maina kuma kuu mwena wa Naikuru ni gutumenyithia uge wa John Mututho uria wakinyitire itemi hari kurunga mawatho thiini wa kuria kwa Nakada. Tugicokereria guku studio bwana Frederick ni njui kuri na maundu maingi muno ngienda gucokia kuma mumukiro uria ungi wa studio no he handu gutigiriire hegie uria mendekithia maya mararumbuia mundu tayari ni urire kuria kwa uhuthiri wa dawa kana unyui wa njohi. Thank you gatho ni mitugondo wa gucoka hau gwire policy no yakinya ni kwambiriria kuruta wira ni thondeketwo u ati irorete maundu mothe wholesale tondu gwirire twina uhoro wa prevention na hau uhoro wa prevention ngihutia hanini ni tugwikira ni undu wa zoning ni ugo waigua bwana Kagiria kiuga tumenye ati mita ta 300 area ya cukuru kana ya kanitha hatire kirabu tondu area icio ciothe ni ithiaga ciana na ni nji yothe na ni turenda kurigiriria muno access kana exposure ya ciana kuri maundu ma njohi ni gukororwo ni kigia korire kingi tondu ni njiguire bwana Kagiria kiuga rimwe mwene kirabu ni ukoragwo ni a cukuru na kanitha agacoka we nu orerwo athame nikio gatho ni wiguire ndagwa tukiambiriria tutirutaga wira turiki turutaga wira na community stakeholders ciothe ginya bar owners na county government to nio maheanaga licenses na nio mataga kuthibiti ginya niki kihaha na niki kiharia hangi uguo maundu macio mothe tuoka hamwe maundu macio mothe ni mekururwo njuke njuge hau horo wa prevention ni hari na ginya horo wa kurohoro wa mental health ya ciana kana andu aria marahuthira na tuku involve community based prevention ira husika ginya muciari na ndaigwa
Kagiri Richard Kagiri akigweta tukuhusica nginya muciari nigetha onake atuike trained bau na ona onome gutrainwo nginya thigari nginya macifu andu the stakeholders nigetha mamenye uria meguthibiti na uria mariroraga ati mwana utakinyite miaka 21 ndaratuika exposed kwi maundu ma maunyu wa njohi oguo igwa mwana ke uria akiuga ni hakoragwo he horu muno angikorwo we urauga right yaku no right ino yaku ri ni irathie ga compromise hari issues cia undu kihatarica mwana kana muyuthi na tugaga atiriri angikorwo wina right ya gwikia ngundi riera-ini ri right iyo yaku ri ikinyite haria iniuru riakwa riri tondu ngigikia ngundi riera-ini ni mawina right no riu ningi wagikinyia ngundi iniuru-ini riakwa ri right yaku yathirira ha koguo ona tukiugaga andu marendia njohi mena right nima mena right na tutikorwo na thina na andu marendia njohi no riu ri ona njohi njega ri no ituikaga njuru angikorwo ikurekererio inyuo ni mwana wa miaka 6 all the way nginya miaka nginya mwana we cukuru riu igatuika nju ona riu ningi ona angikorwo no mundu mugima taringi murata wakwa wi haha atuike ekunywa aingirire gitugugaga na ni arinuka gwake aheo njohi tondu ena mbeca mabatarite oro ngoro mbeca nginya kuinuka kwenyewe ndangiinuka riu hau njohi onao ti njega njoki hau agweta Jesu ni ukiri ni ndikiri muhunjia na tukugua kiugo kia Jesu gikugwetwo na niwe muhonokia wa kirindi giathi na tuhunjagia andu othe mahonoke aria me thiini wa thi na tukauga ona njohi ni nyuo ni aria marathira na of course gutire mundu tugukienda agithire acio hihi ni aria akuru muno na ona thiku turauga ni matige kunywa njohi ni manywe thubu kana iria njoke njuge atiriri Jesu njohi wagarurire bwana Kagirire ndiarire andu to the level I mean ona ndiamarire tondu mundu akuri ona ndacikanagia ona macikanirie nginya ni maruga atiriri ndive iyo maruga atiriri ino ri ni agira kuri ya mbere tondu kiari kiama Jesu athondekire agithondeka mai magituika divei na divei yari maita meri kuri ya muhihano na kuri ri fermented ya muhihano yathondekagwo o matunda tu magathio magacoka magatuika ni ta juice riu iyo ri ndiakirire andu tondu muthi urona mundu aritwo nginya ndaramenya mwana hau muthuri mugima nginya arathie bata eroreirwo ni ciana hau akaria maundu ma urathoni agathie akarua gwake akaingata andu ake riu ugakora riu yo ti njohi ucio na ni thumu na ni kindu tugicokereria hau hegi uria twagirirwo kurumboyania na maundu maya bwana Frederick turarora horo wigie mitugo kana tondu kiugo kiria tuhuthagira muno ni kuhurana na njohi kiu ni kiugo andu othe moi no ni tondu netogwa njohi ti njuru ona nikio kihitukitio no mundu hihi ni agikiririe na nginya ndararuta wira na ni agithirie andu aria angithayo ni mutugo tukugeria kurunga kana ni njohi tukurana nayo wa mbere gathoni na kiu ni kiuria kiega tugambe tuyuria atiriri andu manywa njohi makiria ri to turararia uhoro wa abuse andu manywa njohi makiria ri ona kana ni mwana kana ni mundu mugimari na ni tuithwo the bururi wa Kenya tutiri ageniri mundu ekunywa njohi yakira ri akinyaga kiwango kiriku akinyaga kiwango kia addiction na njirenge ni kuga atiriri ni kiongo gia thuka ni aguruka ena level ya kuguruka ena problem ya ena mental health problem mundu ucio nginya ndangihota kwikira maundu uria magirire ndangihota kurera ciana ndangihota guthomithia ciana ndangihota gwikara wega oko ni mwana ndangithoma oko ni mwana ndangicociti na andu aria angi ndangiathikira aciari ndangiathikira thirikari ndangiathikira authority uguo ithu turari uhoro wa riri uhoro wa gukuthira kindu o giothe na njira iria tagirire na kirahuthirwo na njira iria tagirire ni tondu wa ki ni undu wa mbere wa kuaxe oko ni mwana na turaria muno turaria muno horo wa youth oko ni mu youth ambirie kugia na exposure
ya njohi ino kumo oe mwana nundu waki oko ni wendia uri orendio njohi umuthi uyu urakorera andu angi marendia online ona tukiuga gohoro wa matha na andu aba tutire thina nao to kuria mwiraga mona tara kwanja mare regulate ni maigaga mawatho na makarigirwitana uguo niguo twendete muno na nikio turaga nginya nao ni tumainfo gathini wa training no mere trainwo no kuria angi all nacio no turenda kweni force policies nigetha tumenya tiriri okorwo ni uhoro wa online wendia njohi ino iratwarwo matha micii kana kuria kungi gutari mundu uramenya mwana ka ta supermarket tondu ona cio ni ndironire cire list ni muke kinyaniria kundu kumwe gwa kundu guku kumurauga njohi ndigacoke kwendio ri ni reciria riri kumurari nario okorwo online ni mane wauga no itio muciina kana ona no kwage kumenyekana mundu uria wetia ena miaka igana kundu ta supermarket na mikawa ta supermarket kwi restaurant na supermarket supermarket ri wonaga njohi tondu gutiri ithaa ritangigithio supermarket iti duka ndagithie kuu ni hindi ya okorwo ni andu aria mariga mathaa wega andu aria mendagia wega ehokeku na hihi no ngitue okorwo ni Richard Kagiria kiri umwe wao to niwe munene wao kuri angi nao mamenya riu mathaa ringi ma guthi kunywa njohi ringi ni mathaa marieterwo thai 11 ri maria supermarket tona ko ni kuigitwo njohi na kuri na nginya maraiga second generation na ingi njohi njuru muno oku supermarket na gutiri control ya mathaa wili tondu oguo tukoga atiriri wewe wa supermarket tigana no horo wa njo gano horo wa njohi kuguo gwathukira mathaa tondu riu no ti miaka tondu ni makoragwo mekirite kibandiko kia miaka 18 ona mekira kibandiko kia miaka 18 ri mwana uyu no aritumwo kana wenyewe no marithie kugura any time in the day matigukinyuira hau tondu gutikiri na kirabu thiini wa supermarket megwikira ciondo mekire paper bag mathi methe kuria mari nyuira na mana nyitwa ngima nginya ni kura morite cukuru no matinathie ba to ringi ba ni megukimenyeka mathie supermarket na makigura indo ta indo iringi ciekirwo haria ciekirwo igathie kunyuirwo riu nikio turari uhoro wa access uhoro wa ku access tunyiha tugererie guthibiti uhoro wa ciana ku access njohi na area imwe ni kugurauga supermarket thank you muno bana Frederick na no tugucokereria tuthie na mbere na ndereti ni ngatho nawe mwirereri ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tukwamba twikirie ona twacokereria no tuguthie na mbere na ndereti. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August. Themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanger, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Hihi niwe ate kambuni ya Progressive Credit neheanaga ngombo cia mithemba yothe. We urabatara mbeca cia kuhura biashara, kugura stock, LPO financing, agribusiness loans, school development loans na landlord kana landladies loans.
Gwa Progressive Credit ndogweti indo nyingĩ no heagwo ihinda iraya rĩa kũrĩha ũrehete logbook kana title deed ta security. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩmatambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Kama nitoma kwa jita Samuel Gitau Kagiri. Na menyire Marindani Motors kuhitukira kuona TV ne ngicoka ngira ikinya ria kuthie ginya kuo ngithi kora na muruti wa wira umwe wa kou no wanyonithanirie na akanyonia ngari ciao ciothe ngicikagua ciothe ngikenio nino riu ndinayo KDK nithiete nayo miaka iri na ndigwite thina wayo ona umwe aici ni hotete kugura broti ta ici na ngaka ngahota kwirugamirira nie mwenyewe ngari ici ndaigua thina wacio oro no umwe ndingiwa ni ile complain ndaigua. Nĩ wendo witũ ta Marindani Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Twari hado hetagwo Turbi. Turbi heri wa muno. Ni kuona atiriri gukorwo thia kioro muthenya ni ona ni nekwendete. Kwendete makiria. Ni kwendete gukira uria ngiciria. Mundu angihota gwithira kahua gake ika to ni kabatara security ni kabatara goni horo wa insurance na we ika ndungihota kumiki maundu macio. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Nitigagirira ni daia indo iria cingehe mbia na daia cia kuigana nie ndeciendie ndiwe batie gwika atia nigetha mami anjire ni weka wega vir ni wagenia njiteketie wihokeku ni mutugo mwega ndi haha itari rutha na nie ni ndirahoya urekeri. Maria tukuhaririirie inoro miaraho Julia Njoki uria kuratuika akuire moko-ini ma borithi hindi ya mirurungano guthikwo. Iko makosa gani sisi viongozi kukuja hapa na kutoa pesa kidogo yetu na nyinyi vikundi mnatoa yenu? Thirikari kuga ni hotorete gukinyaniria tabarĩra cia uthii wa na mbere thengia wa gukira cia uteti. Mũgũnda ũyũ ngavana na county government ikibiana we bakuwe na referral hospital ona ni makinya manini ukinya ya referral hospital na tabarĩra ya waki wa thukuru wa KMTC Kirinyaga kugucanirio ni muingi na atongoria.
Ni twacokereria itena ria muthia ria tabarira ya uge wa kuna mbere ya tucokereirie nderetini tukwamba tuthie o nginyagia kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria mwandiki witũ wa mohoro Charles Gikuga wa Kariuki aranirie na aikari tuigue uge wao. Hamari twajitagwo Gicũrũ wa Njuma ndi mucera wa mbare ya Gathogo niguo muhiriga wakwa marika meri mwathani ndirika ria Mwangi na ndikire ndungata ya kiama ni ndiragira muno ruriri na ndi mwenjeri kirira riu ni yanyuagwo ni mwanake uhikanitie no ria wina mucii wake no rutanginyara mucii wake no ndi anyuagwo ni mwana wothe nginya mwana wa secondary nginya mwana tungiwa ni mumo na nikio kiratuma one njohi no igituika ni rathukia andu. Secondly, njohi ya hindi ciothe one igithondekwo yathondekwo na mutaratara wa kumenya ati agwo ni kunyuo ni andu mena ikiro cia kwirwo ni andu agima no ndi athondekagwo ati inyuo ni mundu wothe. Ori onge ni ati njohi iyo ona hindi ciothe ona hindi ya Gikuyu tene ni ari matiri mayo yanyuagwo thutha wa wira yanyuagwo ya magongona yanyuagwo athuri magicira undu mwe ni andu mena wigiririki wa kumenya magwo ni guthie ikiro cigana njohi iyo ri ina gikiro kigana gia guthitangwo kana mena watho cio wa kumenya ati ha ni mihaka ya gwika atia no yanengerwo andu a county hatambite kugia na githomo ati twamba twa muthomithia maundu ma njohi gikiro giki njire no muigana uyu that ni what like a threshold no ruko ngitweka ati o mundu wothe ni anengerwo ati tweke ni akura matohoro ucio nduri hindi ungithie na mbere koguo na kanda ingiwa iheo magego neheo authority nigethe hote kunyita na gutwarwo na prosecution andu aria maeko makiaga rohoro riku ni undu andu aria mangeko makirehe njohi yothe ramenywo biu ndikindire na threshold ya standard ira tugaga Kenya Bureau of Standard andu acio ni manyitwo tondu acio nio marahukia ruriri ni kuheana njohi cia kunyarara cia ni njitagwo Paul Mwangi na nyumite itura ria Githunguri uri mawatho ma mothe ri ithu tirona mangituteithia enforcement ya mawatho nio twagite thiini wa wonyu wa njohi na maundu maria mangi nikio thiini wa Kenya njohi iranyuo no uria gutagiriire. Secondary undu uria kuri ni atiriri mundu uranyua njohi iria yagiriire uthia kugura supermarket njohi ri no thiaga kunyua kirabu kia bar and restaurants ri mundu ucio ni mundu uramenya njohi njega ni iriku njohi iria yagirirwo ni kuhuranwo nayo nino yendagirio na guku thutha ya ngungo njohi njoru iria irathukia anake aitu atiri taruo ngeuria ri itha yukaga moko-ini moru niki ni undu wa ucembe wa borithi citu na macibu na andu aria angi tondu tari uri gathio ng'oi kuria nyumite ri gutire mundu ungikorwo githondeka njohi njoru cibuata mui na ni hau niho tuvireire na muthigari uria wi haria Githiga police station akaheo tubeca njohi njoru igako ikiendio koguo ri na kanda itige guikara tandu toothless tondu mundu ana kanda okari ona ndangithii kunyitana kirabu atathiete kwi muthigari na kanda ni igie na police yao na igie no ria irinyitaga andu ikamatwara straight kwi jaji magatwirwo ne heo wiathi ikorwo nio ina pase ya kuheana marua ya licensing ya lika licensing ikorwo nio ina pase ya kuheana marua ma irabu cia njohi na kanda. Acio ni aikari a kuria kaunti ya Kiambu makiheana uge wao thiini wa tabarira ya uge wa kuderetini itu ya muthenya wa umuthi igi mendekithia maria na kanda iri namo ma kugeria kuhurana na unyui wa njohi undu mwena uhuthiri wa dawa. Bwana Frederick ndaigua ni mwagwetwo muno hau mukirwo muheo magego muheo hinya ni ma magego mutikoragwo well kejuge gathori kiu ni kiuria kega twina magego na ni magego kari tondu wa mbere twina thigari cietagwo anti narcotic acio nio tuhuthagira nginya mihaka-ini nginya andu aria foreigners mokaga guku mena bindu cia guthondeka wendia wa dawa cia kulevya na njohi acio nio matunyitagira na ni tunyitite ingi muno nginya angi makadipotwo na angi magathi guthitangirwo mabururi maria maumite na aria aguku nao magakinyitwo twina DCI na ono matuteithagia wira ucio na last year officers all the anakanda ni maheirwo magego ni maheirwo hoti ucio ati no akunyite na kutwara igoti-ini koguo na njira ingi njuge na kanda ni empowered na no turathi na mbere na include surveillance na njuge community ni tuteithagia muno nio CCTV citu
maitho mao no matwiraga who is who ureka what karu ndirakorire na haha ndahurirwo thimu na haria OJ na ndiu kana mutongoria wa andu aba ni amenyete anake maranywa njohi makaimba mwiri ndagika ithano igithira mwanake ucio agakua ndahurirwo thimu wa kana akua atumbukana gukira hanini thutha wa mathaa meri ndiraigua ningi Nyeri noguo kurathie ningi ni akuite na ni anake anini muno nikorona atiriri Gathoni ngiuga kuri hindi ya itheru na hindi ya kahindi meruka ayuthi itu ni marakua na njira nene na ndakurire Gathoni nginya mwanaka wakwa akure ni tondu wa kunywa njohi na aranywa mathaa maria matagiriire na aranywa o kirabu tondu andu aya amwe ngikugire ngiuga marendia njohi no ni maratukania nginya na iria njuru na ni mahinguragira mirango na kuria thutha. Bwana Frederick nigetha turikie tondu mathaa maitu matiratwitikiria uhoro wigie kwendekithia ati advertisement ya njohi ikorwo ikininwo na nginyagia andu aria mahuthikaga ni makambuni gukorwo makiendia njohi ici ni mwiciritie uhoro wigie uria ikuhutia honge ingi na makiria uhoro wigie wandikani wa mawira ungania wa magoti na maundu ta macio ni twiciritie na uhoro ucio tuwikite na njira na ino baciriri munene muno no Gathoni no nyambe nguria atiriri ona korwo mundu endia njohi ona endie njega nenderie andu aria matagiriire na manywe na njira iri tagiriire na magikue to ni magikuaga biu na ni tuyo uguo bururi witu wa Kenya ri ona mbeca icio ingihia atia ri ikamuteithia naki tondu andu mangigikua ri ni ta muteti agikorwo andu ni makua ri egugithurwo nu na ke mu biashara ona agikiona mbeca na andu ni makuire ri egukienderia au ruriri ru rungihuka ri andu ana ni wanini magaka bururi ri rucio rutu tukorwo utira andu magiaka bururi ri mbeca icio yoke itingimuteithia yoke njugi atiriri yoke njugi atiriri ngitiriha kira kiratuma tuge horo advertisement urona kamurembo Gathoni tawe niko kaigitwo haria kanagirire uria njohi njega na wakarora ri ko gatijuaga tondu ko ni kathomire university gakirikia na kewira ko ni gutangatha ona gatiwe ruo rwa ujua njohi gatiwe mundu ario ahanaga ati tukakiuga atiriri mwana wa cukuru urona muiritu ucio murembo uguo akianirira njohi uria njega ri arauga atiriri hey agikorwo uria murembo uria aranirira akauga njohi uria njega agirite uguo ri koguo ro nanie njagirwo ndi gukagira njira oro iku nikio turauga uhoro wa advertisement ucio weherio oko ni ribori ni gwikirwo ribo otoria thigara ukorwo yandikitwo itaririe na githungu na githwairi ati njohi ndo wanywa muno ni ugucoka utuike addicted na no uguruke kanona no ikurage. Thank you muno Bwana Frederick hau niho mathaa maitu megutwitikiria gukinya neke tukorwo tugithie mukiro uri ungi wa studio nigetha gicimo nake makorwo makirikiriria na ageni aria auma nao. tukwambiriria na Richard Wanjiru tukirikiriria ciugo ciaku cia muico na ringi mwerekero uria atongoria aciari oro ndumwe na mbeu njithi mabatie gukorwo makioya kuringana nawe hari wikarire. Ni ngwirire nyumite kuria Nyandarua mucii wa Caragita na nie ndi mutongoria na mundu urerira gutongoria bururi na Bwana gicimo ni turi neneha na ni tugucenjia maundu ayuthi othe merutire kurugama ni nguhoya manyitirirwo niguo tuhote gucenjia na kurora na kurua na maundu maria matabandarie thiini wa bururi uyu kwi ayuthi ta gwitu kaunti ya gwitu tunyitanite andu ta Sam Jaja andu ta Kabagaceri kuma kuria Gibibiri na andu angi aria tunyitanite nao tukauga no mwaka tucenjie gwitu ni nguria ciari manyitirire yuthi ni nguria county governor witu etagwo Badirisha through the integrated development plans cia county a consider yuthi muno atuhe empowerment ateithiririe yuthi iria icokaniriire niguo tuhote kurua na maundu
tuhote kwariria youth iyo tuhote kurigireria nikuo kwa maana muno ndagika ino kwi youth aingi matarahuthira na ni candidate ya kuhuthira indo nyingi ni nguria gavana witu atutaithiririe twina mitimu ya mibira na nitureka wega kwi timu yakwa itagwo Youngster niturahotire kuhura nduira na niturathie na mbere nguria na gitio kinene tutaithiririo tunyitane niguo tuhote kuhurana na njohi na njokerie ngatho mundu wothe unyitete itemi muyuthi agathie na mbere muyuthi agatuika mundu na njokerie timu yakwa endia ngari uria mwana wa Naikuru Danaiso Motors ndingimuriganirwo muno bwana gitu ndingiriganirwo bwana Mwaura na andu ake na haria Kiambu itu ya Naikuru twamithondekire na tukianjia uhoro wa biashara. Thank you muno Richard nĩ ũndũ wa kahinda gaku tukĩrĩkĩrĩria na bwana Kagiri nĩ wakĩigua mĩena yothe na ndiũĩ kana mũrĩ na ndũgũ ya kũgera harĩa haku tukĩrĩkia ciugo ciitũ ndũgũ yo nĩ tũninire na niĩ mũhunjia no ngũrĩre gacai tukiuma ũguo ĩni tũrĩkie Kagiri nĩ gũkiuga wa gatubia rekwo anyue kĩ anyue gatubia ũrĩa ũngĩ anyuaga kĩrĩa anyuaga rekwo anyue kĩrĩa anyuaga tondũ nakĩo nĩ gĩtĩkĩrĩ nĩ watho kĩndũ kĩa mbere ngwenda kuga tũgĩka maũndũ mothe na tũkĩ-inform policy tũririkane Kenya nĩ bũrũri wathagwo rungu rwa watho tũtigathondeke policy ĩnja wa watho Kenya nĩ signatory ya mawatho ma mabũrũri maria atiko twĩraga mafomaga part ya constitution ya Kenya na watho ũcio nĩ ugĩte atĩrĩrĩ harĩa hothe hangĩkorwo na watho ũngĩthondeka ũhinyĩrĩrie biacara nĩcio twĩtaga trade and barriers to trade harĩa hothe ũngĩtũma biacara ndĩgathiĩ na mbere wethe njĩra ĩngĩ ya gũcovu ũhoro ũcio no biacara ĩtigwo ĩgĩthiĩ na mbere koguo nĩ ngwenda kũ-invoke article njuge twambe tũmenye ũrĩa biacara ĩgũtigwo ĩgĩthiĩ na mbere tũgĩcovaga mathĩna macio twĩna physical and land use development plan tũkaheana thikũ cigana ona kana mĩaka ĩigana ona rĩrĩa tũgũkorwo twa-relocate tũhote kũingĩra thĩinĩ wa mũtaratara koguo tũmenye kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ kĩrĩa ngwenda kwaria mũno nĩ atĩ njohi tiyo yũragaga nĩ poison yũragaga hĩndĩ aranjĩra hena andũ maranyuire ũnjei ona nĩ ndĩrathiĩte mathiko ma mwanake ũcio niĩ mwene na nĩ ndathire mathiko ma mwanake ũcio tondũ arĩ bundi wa thitima na nĩwe watũthondekagĩra thitima na no twaturirwo koguo rĩ nĩ tũhakikice bũrũri witũ ti poison ĩrendio na wĩra ũcio nĩ wahetwo na kada na rũhonge rwa National Government Coordination nĩ article ĩtagwo article 68 ya Alcoholic Drinks Control Act ikamwĩra muthi muthondeke regulation nigetha munyui akamenyaga kĩrĩa aranyua na mũgũri akamenya kĩrĩa aragũra thaa ici rĩ nĩ ndakora notira ndĩnayo nini mũno mũhuko ndikwenda kũruta ĩrĩa nene nĩ yaigana ũngĩtua kũnyita noti ĩno mĩrorere ũguo riũa nĩ ũkuona cimba haha wahutia ũguo nĩ ũkũigua kagoti ka mũthee ĩna features ta kenda cigũtũmwo na cũcũ wa mĩaka 90 amenyita nĩ amenyaga ĩrĩa genuine na ĩrĩa ĩtarĩ genuine regulation ici cingĩatũteithirie nĩgetha tũmenyage njohi ĩrĩa genuine ĩkũ prevent harm mũndũ ndakanyuage kĩndũ kĩu kĩũru akue handũ ha gũthondeka regulation ici rĩ marathire kũnehe ningĩ mandĩkithia mangĩ koguo rĩ rũkũhonge rwa nakada nĩ rũtũgũithĩtie na coordination nĩ tũgũithĩtie mwarimũ tũrehere regulation twendagie kĩrĩa tũramenya nĩkĩo kĩagĩrĩire na tũkende nake mũnyui akerwo ũkarora kĩndũ njohi njega ũrĩ mĩmenyaga na gĩkĩ matirĩ mathondeka ngĩrĩkia cira wa hiti reke ũtigĩrwo hiti cira wa mbũri naguo ũtigĩrwo mbũri nĩkĩ kĩrĩa tũmanyende kuga ũũ mathiaga magatũcirĩra na hau hiti ĩngĩrwo ĩcirĩre mbũri ĩkwaria ũrĩa kũmĩrĩa na rĩu koguo nĩ tũkũbatara atĩrĩrĩ tũtigathiĩ gũcirĩrwo na hau harĩa tũtarĩ reke tũke tũcire tũnine thĩna ũrĩa ũrĩ ho na tũtigoke mbara tũnine mbara tũnyitane kĩrĩa kĩrahukia rũrĩrĩ tweherie wa mũico tũmenye Kiambu kana Central Kenya kana Mount Kenya nĩ part ya bũrũri wa Kenya tũrore the greater good of the Republic of Kenya tũtige kũrora gacigĩrĩra ngĩvondo Kagiri ndona nĩ kũingatwo nĩ ũndũ wa mathaa maitũ mathira nĩ ũndũ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ rĩa mohoro ma mĩaraho hau nĩho tũgũkinyia tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngatho kũrĩ ageni arĩa tũkiuma nao na kũrĩ we ngĩkwendekithĩria mĩarako mĩega niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph nĩ ngatho mwĩroreri-inĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia tũgakwendekithĩria mĩaraho mĩega thiĩ na mbere na kwĩrorera na kwĩhoka ceceni ya Inooro TV.